Niĩ ihoya rĩakwa nĩ ũrĩa ingĩteithĩrĩrio tũthike mami. Thutha wa jaji wa igoti inene gũkũ bũrũri-inĩ Nixon Sifuna kũhetũkia watho mweri mũthiru na gwatha mathibitarĩ kwaga kũhingĩrĩria mĩĩrĩ ya andũ arĩa marĩkĩtie kũhurũka kumana na thirĩ wa ũrigiti, rĩu bamĩrĩ ĩmwe kuma wadi ya Kahumbu Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ĩrarĩrĩra kĩhoto na kũria thibitarĩ mũnene wa Kenyatta rũhonge kĩũmbe gwathĩkĩra watho ũyũ wa jaji Nixon na ĩtĩkĩre kũrekereria mwĩrĩ wa mwendwa wao ũĩkaine ta Wairimũ wa Mwangi ũrĩa wahurũkire akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ũyũ, na kuona atĩ rĩu nĩ mĩaka 2 ĩrorete gũthira kumana na rĩrĩa Wairimũ ahurũkire. Akuire 2023 mweri wa 11 mweri 10. Akuire na mbirũ ya ciringi 1,700,000 mena mbeca igũrũ. Andũ a nyũmba ya Wairimũ magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao kuona nĩ mageretie gwetha andũ a wendi mwega na kwendia indo ciao, no ĩndĩ matigana kuona mbeca cia kũigana nĩguo kũhota kũrĩha thirĩ wa thibitarĩ ũyũ. Akua nĩ twageririe gwetha mbeca tũkĩona ciringi 700,000 mena tũbeca tũnini igũrũ. Mbeca icio twacionire nĩ twekire harambĩ na tũkĩhothania o mũndũ kĩrĩa arĩ nakĩo mũhuko tũkĩrĩha mbeca icio. Nĩ twacokire tũkĩremwo nĩ kũrĩha mbeca icio ingĩ. Tũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũngĩendia tondũ mami witũ ndarĩ mbũri na ndarĩ na ng'ombe. Ithuĩ arĩa twĩho tũtirĩ mũndũ wĩna kĩndũ. Twakinya hau nĩ twaremereirwo na nĩ tũgeretie gwetha ũteithio kũrĩ andũ, no tũtiteithĩkĩte. Twĩna mbirũ ĩrĩa ĩrũgamĩire rĩu thibitarĩ ciringi 980,000 tũtegũtara cia mocarĩ. Ũkageria gũkomba mũndũ ũrĩhage na nginya tũgakinya mũico. Niĩ ingĩenda tũteithĩrĩrio mami agĩkĩke. Nĩ morĩtie atongoria na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũhota kũrĩha thirĩ ũyũ na nĩguo mahote gũkorwo magĩthika mwĩrĩ wa mwendwa wao, na oho magaikia ihoya kũrĩ thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta na kũmoria metĩkĩre kũrekereria mwĩrĩ wa Wairimũ nĩguo mahote gũkorwo makĩmũhurũkia. Niĩ ihoya rĩakwa nĩ ũrĩa ingĩteithĩrĩrio tũthike mami. Ũcio nĩguo thĩna wakwa. Nĩ tũrĩ andũ a itũra rĩrĩ no tũhoe korwo no honeke mũndũ wa wendi mwega atũteithĩrĩrie nĩgetha cũcũ witũ agĩthikwo nĩgetha haki yake yonekane, tondũ ti wega mũndũ gũtũra mocarĩ, no tũtũrĩte tũcaĩte kuma rĩrĩa ahurũkire. Na korwo no tuone mũndũ aringwo nĩ tha cia Ngai atũiguĩre tha, itũra rĩrĩ no tũkene mũno tuone na andũ magũtũnyitĩrĩra, tondũ nĩ tũrecokagia tũkarigũka gũtarĩ andũ makinyagia riboti ya itũra rĩrĩ ritũ, nĩ tondũ kuma rĩrĩa mũkũrũ witũ cũcũ etirwo gũtũtiĩ tuona ũteithio kuma na nja. Ona thibitarĩ korwo nao no mahutio metĩkĩre tu marekererie mwĩrĩ no tũkene mũno, tondũ haha maathani ma Ngai maratwĩra ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ nake nĩ agakundio. Onao nĩ magakorwo rĩngĩ hatĩka-inĩ nake Ngai amatũmanĩre mahatũrwo, ona nĩ matũhatũrĩre mwĩrĩ ũcio. Ũguo waigua tũkaya umenye kayaga ĩnume na mathina marĩa tuonete nĩ maingĩ mũno megiĩ kuma mũtumia ũyũ kana maitũ ũyũ ahuruka, tondũ no ta maitũ tondũ ciana ciake nĩ ciarikanani. Tũroiga nĩ tũcabĩte mũno na tũkaumia mũno, tondũ kahinda kau kuma mũico-inĩ wa November ya 2023 tũgeretie kũhang'ania na bill cia kũrĩha mocarĩ, na nginya ndagĩka ĩno twagĩrie kũrĩci o toguo kwĩrĩtwo nĩ ndota ya ũyũ hurũkĩte atĩ 740 na nĩ irĩkĩtie kũrĩcwo, no tondũ private hospital ya Kenyatta nĩ yetagia mbeca nyingĩ mũno, yoigire mbeca ici ciothe no nginya ikirio kana irĩhwo ciothe na irĩhwo rĩmwe ciothe. Rĩu tũtingĩahotire tondũ aya kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo nĩ mendirie. Aikari a gũkũ wadi ya Kahumbu haha hetagwo Kandani, nao nĩ merutĩire na makaruta kĩrĩa gĩothe menakĩo, na bamĩrĩ ĩno nĩ hinyĩrĩrĩkĩte tondũ ndĩrĩ kĩndũ, na ũngĩrora mũciĩ ũrĩa wĩ harĩa nĩ ũrona ĩno ti bamĩrĩ ĩngĩhota. Koguo tũrahoya andũ a wendi mwega biru ĩtigarĩte plus ya mocarĩ, tondũ rĩu biru yothe ĩracũnĩria 1,700,000 ũtatarĩte hospital kana mocarĩ biru. Tũrahoya aikari a gũkũ wadi ya Kahumbu na kaunti ya Murang'a handũ ya Rũma tũtongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a ũrĩa wĩtagwo Irũngũ wa Kang'ata, na mheshimiwa Betie Chonjo, Betie Sawa, mheshimiwa women rep wa gũkũ kaunti ya Murang'a, o hamwe na MP wa gũkũ gwitũ wĩtagwo Munyoro, ona MC wa gũkũ Chairman, othe nginya aikari a gũkũ kaunti ya Murang'a tũke tũhothe kanyamũ kanini gwa kanini. Kenyũ na kenyũ kwerirwo nĩ Gĩkũyũ koyanagĩra nda nĩgetha tũhote gũteithia na tũhurũkie mũtumia ũyũ gũkũ gwake, na nĩgetha bamĩrĩ yothe na aikari a gũkũ wadi ĩno ya Kahumbu macokwo nĩ thayũ.